Ndũgathiĩ ũkĩinaga rũrĩa eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Cireketie kwihanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV kuria guothe ukiri gakihoko kiri mwega nĩ ndikiri mwega njitagwo Wanjira Wainaina. Gĩkĩ nĩ gĩtwe kĩa mohoro maria makwĩgie gakihoka nĩ wagĩtithia wega na muthenya waku nĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra toria ũgũtanyĩte kuma rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hatakĩrĩ nganja ũnjehokere ndagĩka ciaku itanyihire 30 ngũmenyithia ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Ngĩambĩrĩria na riboti ya mbere. Riboti cia mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ wa DRC nĩ irathiĩ na mbere gũcũngĩrĩria ikuũ, na rĩu mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩũnjũri hamwe na atongoria angĩ nĩ meyumĩrĩtie na kũregana na ikinya rĩa gwaka ceceni ya Ebola mwena ũyũ wa Laikipia. Na rĩu makĩria gavana wa Embu ariwe Cecily Mbarile akĩaria hĩndĩ ya mambura ma madaraka mwena wa Embu araugire he bata rĩendekithia rĩrĩ kũmũrĩkwo rĩngĩ gũkũ atongoria angĩ makenyita mbaru ndeto ĩno. Twamũkĩra riboti ĩno torĩa ĩharĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro. Viongozi wa Laikipia tumekata kauli moja kutoka governor, senator, MPs, MCAs na tumeelezea serikali kinaganaga kwamba sisi maneno ya kuset up a quarantine center in Laikipia hatukubaliani na haya. Kwa hivyo pahali wako serikali isikie kutoka bari na kutoka hapa kwenye hii masishi kwamba sisi hatukubaliani na maneno ya hiyo quarantine center kuwekwa ndani ya Laikipia. Nimesikia vile watu wameongea juu ya ile center ambayo inaletwa ya Ebola. Wananchi wanaongea na wanaogopa. Hata sisi viongozi tunasema hiyo kitu iangaliwe kwa maanani kabisa, ndio tuhakikishe tusije tukajipata kwa hali mbaya kama Kenya. As a leader, we are asking that matter be looked at in a very, very critical way. Ambao unasikia inaenda kutengezwa Laikipia
Si kusema ati tunaleta ugonjwa, lakini pia Kenya kaunti 12 zimesemwa ziko kwa hatari. Kwa hivyo ni lazima tuwe na mahali watu wakikuja wagonjwa, kuna mahali wanaweza fanya nini? Wale wanasema watalete maandamano. Uhuru Kenyatta alisign agreement 2 ambayo ina bind hii Kenya mpaka wakati huu tunapoendelea na hii maneno ya matibabu. Mimi nikiwa mjumbe Lugari, sisi bunge tuliratify Kenya America New Biological Diseases Emerging in East Africa Quarantine iwe hapa Kenya, na ilikuwa signed na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta 2015. Ruto alikuwa rais, lakini kila kitu unasikia tu Ruto ameleta Nake mutongoria wa bũrũri President William Ruto ni ateteire ceceni ya Ebola iria iratanywo gwakwo kaunti-inĩ ya Laikipia, gũkũ akiuga ni ya gũteithĩrĩria Akenya arĩa mangĩkorwo marĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ wa Ebola. Makĩria augĩte ceceni ĩno ni ya kũguna bũrũri wa Amerika makĩria raia ao arĩa mangĩenda ũteithio rĩrĩa maratanywo kana rĩrĩa manyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Twamũkĩra riboti tũrĩa ĩharĩirio kuma kaunti. What the American government is doing is to work with us in partnership to build the capacity to make sure that if ever we needed a facility, that facility will be there to serve the people of Kenya and to serve our friends, including the Americans. And let me say this, for the avoidance of any doubt, this is not the first time we are doing such a facility with partners. During COVID, we built a whole facility. I am wondering why anybody would want to politicize, to mobilize negative politics on a matter so serious as a pandemic. You know, we are a responsible government. We know what we are doing. So people should relax. You know, politicians should avoid reckless, unnecessary talk that doesn't mean anything. Tukithina mbere na riboti citũ tũgũthuke kaunti ya Kirinyaga. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩranĩire gwetha kĩhonia thutha wa arigitani kaunti-inĩ ĩno kũheana notithi ya mũgomo wao. Aruti a wĩra aya makoretwo makiuga matikoretwo makĩongererwo kandarathi kwaga kwa ndawa, ũndũ ũrĩa CEO wa ũgima wa mwĩrĩ Kirinyaga arĩwe Dr. Mũrĩithi Nyaga areganĩte na ndeto ĩno. Twamũkĩre riboti makĩria. Nĩ tuonete matunda ma process ĩyo kuria aruti ma wĩra 237 already nĩ marĩkĩtie kwĩngĩrio payroll na makambĩrĩria kũrĩhwo mbeca ciao. 68 namo me approval cia mũthia nĩguo magĩe personal numbers nĩguo mahote kũrĩhwo. 34 ao namo nĩ mabeanĩte document iria metĩtio, amwe mabeanĩte document iria matetĩtio na nĩ merirwo marete ciĩngĩ na riu nicio irarorwo system ni ba hospital managers magĩtwĩrire the challenges makoretwo nacio nĩ demotivation of those health workers na nĩ tũkũma promote by July tũkorwo tũmapromotete latest August tondũ twabĩtũkia budget ĩrĩa already assembly ĩrĩa tũkĩte no budget ĩngĩ ĩrathondekwo. Koguo nĩ kuuga budget ĩngĩ yabĩtũkĩte o June no ũgakoraga aruti mawĩra matirĩbĩtwo mĩeri 3 nĩkĩo ngandĩka statement na nĩkĩo ronire nginya ngĩandĩka nginya ng'enda-inĩ ngiuga ngavana wa igũrũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora aruti ma wĩra ũgima wa mwĩrĩ na tha atige kũmaberithanikia. Na niĩ njugaga kwari no nginya tũrĩ aragia nĩ ũndũ wakorwo ndawa ite gũkorwo kuo rĩ kĩrĩro korwo ndawa nĩ kuibanagwo mbica igakorwo kuo rĩ kĩrĩro gĩtĩngĩ nginya bana senator arwaru makiuga gũtĩ ndawa, dispensary gũtĩ ndawa, ũtungata gũtĩrĩ, lift nĩ ndwa itĩ njega, irio tĩ njega, gũkerwo thieta nĩ ithano no iratũmĩka imwe nĩ savaga andũ kĩbaũ matĩkorwo makiuga ũguo na thibitarĩ ici imwe nĩ level 5. Koguo nĩ matungata tĩ mega Kirinyaga ngavana thondeka.
Ciama cia arimu kaunti-ini ya Embu niciunganite na kuregana na riboti iria iriga kuonekana ya mirurungano iria iriga gutabanio ya kuregana na utongoria wa mwarimu wa thukuru wa airetu wa Bakita Siakago kuria mwarimu uyu atharikirwo na njira itari ya gitio. Na riu arimu aya ni maririirie mwarimu uyu ukuria maugite undu ni wa kwagira arimu othe gitio guko makiuga nyagiriire uhoro uyu nwagire kurorwo njira ingi. Twamukire riboti. We are saying that the TSC is the sole responsibility of deploying teachers, employing, dismissing, and doing all manner which pertains teacher management. We want to tell our MP to leave our schools alone. We know Amudende, you are taught by the same teachers. You are trying to evict from the school. It does not matter because you are elected as a member of parliament. You have become more clever than anybody else in Embu County. It is only that you have been given a chance to go and represent people in the parliament, but not that you are clever than the teachers who taught you. We ask our government to come up with safety protocols for our female teachers, because gender-based violence has now been brought to our workplace by the parliamentarians. We have no issue with anyone. Ours is only to work and obey our employer and where our employer wants us to work. We appeal to the political establishment in Embu County to let the Teacher Service Commission and the Ministry of Education man and run education in Embu County. Otherwise, if that trend continues, we may have to ask our teachers out of those schools. Thiko nini tu kumariria mwaki wa shinire thukuru wa airetu wa utumishi kaunti ya Nakuru atongoria gicigo-ini kia ubunge kia Kaloleni riu ni maroria aciari kuruta ciana ciao mitugo miega na kumatara na njira iria yagiriire kuona korwo ni mataragwo mari micini yao matingithukangia indo mathukuru-ini maria makorwo magithie. Takatifu. Amen. Nyinyi wazazi mna jukumu la kuangalia watoto wenu. Watoto wenu mnaketi nao wakati mrefu. Wanaenda shule peke yake kwa muda mchache. Lakini wazazi wengine hawataki kushika majukumu yao kama wazazi. Watoto wanakuwa na utovu wa nidhamu. Tumewadekeza sana. In as much as wako na haki zao, inabidi tujikaze pia sisi kama wazazi, ili tuhakikishe nidhamu ya wanafunzi iko juu. Kazi ya kuweka nidhamu sio ya mwalimu pekee. Tusiwaachie walimu jukumu letu sisi kama wazazi. Tukumbuke sisi ndio wazazi wa hawa watoto, tushikane mikono pamoja na walimu wao ili kuhakikisha watoto wetu wanadumisha nidhamu. Tunajua baadhi ya wanafunzi wameonyesha upotovu, wanaharibu mali ya shule. Zungumza na mtoto wako atakapokuja nyumbani kwa likizo ndogo, ili adumishe nidhamu na asiaibishe jamii ya Kaloleni.
Toguthoke kaunti ya Samburu ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka bururi-ini na ruria ni rwa KWS ni ruheanite kigina kia milioni 75 kuri aria mere gutharikirwo ni njogu kaunti-ini ino. Riu aria magurarire ni gutharikirwo ni nyamu ici hamwe na aria mahiu na migunda yao yathukirio ni mateithikite. people wale wanapata check ya wale waliathiriwa na wanyama wa pori. Samburu County imeweza kupata 76 million Kenya shillings kutoka KWS, kutoka rais wetu, na mimi nasema asante. Na Samburu County imepata checks kubwa kushinda karibu kila mtu. So sisi tunataka kushukuru serikali yetu. Tuko na wanyama, tunajua hatuwezi kuoza njia ama mbili mahali wanyama wako ambayo watu wataumia ama machamba. Tunataka muendelee na hiyo njia ya kuhakikisha kuwa wale watu wamewachamba wameumia ama wameumia na wanyama wanaweza kupata fidia kidogo. Mimi nataka tu kuambia commissioner wetu wa huyu wa polisi, iko pombe mingi hapa naua watu. Angalia hiyo pombe, nasikia inatoka down Kenya, si ile inatengenezwa hapa. Iko ingine inakuja na nasikia inaua watoto kabisa. Muangalie kwa sababu inakuja kutoka nje. Kumanagia na riboti iyo gwenda ihe kanya njikirie oro hanini nigetha njokererie tuingire ihari-ini citu tumurike mehaririria ma World Cup mwaka uyu wa 2026 ndukathie ure mutambo wa Murata wa Ngai TV.